wanananire Jesu ena mwago matu-inĩ gĩthima-inĩ gĩa Patimo hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ eriboti gakũmaka gĩthiĩ ũrĩa wakuĩte na rĩu egũtoka muoyo egũtũra muoyo mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ wanananire Jesu ena mwago matu-inĩ gĩthima-inĩ gĩa Patimo hĩndĩ ĩrĩa aumĩrĩirwo mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ aritire magona moziona ĩtũrekagĩre na mũtheri ĩtukagĩrĩria mũtereri ĩthiraga maguta rĩũthodi nĩkĩo ndĩroiga aritire magona moziona emire Nairobi thaa ithatũ tũbanĩirwo nĩ mwarĩ wa maitũ mahĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima ũira nginya maguta na ngera ndikeia nyumagarie naguo mũhĩro ngemera hondĩ ĩrĩa karatina kana nginya thĩka kwa mainabu kĩoneire twarĩ na mathandũkũ makenyera ndemaere buti na niĩ ngĩmoria marorete kũ makiuga marorete Mũrang'a reke Hĩcaina Elija ngĩmenya no kũgutwo athire gũtũgĩteretaga na niĩ ngĩmoria marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra tago wa mbũri ũcio ngĩkiuga tago wa thikũ na kwao nĩ mũciĩ wa Kangĩma nĩmĩte magũrũ arorete kwa ũritũ aritire magona moziona ĩtũrekagĩre na mũrũri ĩtukagĩrĩria mũtereri ĩthiraga maguta rĩũthodi nĩkĩo ndĩroiga aritire magona moziona athire gũtũgĩteretaga na niĩ ngĩmoria marĩtwa mao ũmwe akiuga tago wa thikũ ũrĩa ũngĩ akiuga tago wa mbũri na kwao nĩ mũciĩ wa Kangĩma nĩmĩte magũrũ arorete mũciĩ ũritũ kuma Thĩka nginya Maragwa ndũngĩiguire kunuka na njere tigano gazeti na maguta Maragwa ngĩrũgama makĩra merunanie na mbutha na watumia moranagie kamona nĩ ũrĩkũ aritire magona moziona ĩtũrekagĩre na mũrũri ĩtukagĩrĩria mũtereri
Ebiraga marutero bebi Ekederaga Karitire magona moriona Yego monyara ndawito Akwana validi kanogae Anonaga ngore kainaina Nanienda mwonaga wanana Anonaga ngore kainaina Nanienda mwonaga wanana Anda munyeze na wito Muria totura ketiji Weka muno nake Mami negua tuonehera Mweka muno nake Mami negua tuonehera Yena mwikene watwalea Ahuthagira kiraikoe Nowe nakyo ndikĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkomba Nowe nakyo ndikĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkomba Yena mũingĩ watwalĩa Ahuthagira kiraikoe Nowe nakyo ndikĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkomba Nowe nakyo ndikĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkomba Uri mũthenya wa tuma Ndeciria kũmũhikia Mũndũ aregwitũ gĩcagi Ngamuonania na ciari nabu Mũndũ aregwitũ gĩcagi Ngamuonania na ciari Hau nĩwe ciria Uri mũthenya wa kiumia Nyina wa Jesse akinyire Aigaga reirũ racio nĩguo kana ngue mwana Aigaga reirũ racio nĩguo kana ngue mwana Yena mũingĩ nĩwatwarĩa Ahũthagĩra kĩraikũ Nowe nakyo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkomba Nowe nakyo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkomba Itu wakwa ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũgirwo ngomine Waciarwo ngĩgũtwo rĩtwa rĩa mami Wathirwo ndĩmonage kairĩ Tondũ nĩngwenete mũno kairĩtu Gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ Kayuna nathi ciumaga na mũciĩ Tarĩ korwo waigua ciugo ici Mĩria mũno ciugo ici cia ndani Na wacibuata nĩũgũteithia Kũyũgira kĩrĩra nĩ wagatho Nĩ mwana wakwa nyita wega Mũciari ndirendĩigĩkira Tondũ thĩno ihũire ũgwati Anetũkumania mũno mũno mami Nĩguo thome ũgaikara wega Ngĩria mbĩthiĩ rĩtwa rĩa ngũkwĩra Tũkanorage mwĩhoko ũyũ Ngĩria mũno ciugo ici cia ndani Na wacibuata nĩũgũteithia Alright.
Ilo shoti mono genne kamwana wa Jeni mwenye urathi nabere na gutunira goku thini wa Kameme TV thini wa kwe Farita Friday na gakiona mwithini wa mutaba muno makiria Sami wa Maina Peter Maige ukaiga we kwa muno makiria mukoro wa John wa Elementator Peter Maige ukaiga we Doha tuned in na mwana wa Bangli na enjoy mugithi sana Rita Abi onawe kwa Ediwa Subuki ya Digital Gas Depot mwena wakario bagi tuwe hamwe muno asante sana niguthie na mbere na guikara thiini wa mutabona tuguthie na mbere na gukunegeria rwimbo tukinegerio ni kamwana wa Jeni mwenyewe no rigananie kiria gukunegeria muno makeria na shiringi 150 iria ngunyiteira guku thiini wa Kameme TV waku niguthie kura thiini wa M-Pesa nigetha mbeca ici ikorwo iciaku wigine haria wekire pay bill huthu muno makeria ya 7716393 pay bill ira wekira ni ya 7716393 account wekire wandike pata na shiringi wekire shiringi ciaku igana rimwe 7716393 account wekire pata na shiringi wekire shiringi igana rimwe na nie no nsizi wang'ethe thie na mbere gukunegereria shiringi 150 kahinda gatakiri kuraihu tugithie na mbere jitikira ngurikani ati ona gukire na moritu maingi Ngai ni muhokeku ikiro-ine ciothe na riria mundu arakuhurira thimu no aiguage undu kana rwimbo kana ndumiriri kana ciugo cia kumwikira hinya no umwendithagirie muthenya mwega na nigetha wamukire tidia wega itaskiza tune yaku riro kuigira thiini wa thimu yaku ukuhihinya *811 *261 hash *811 *261 hash ugakorwo kimukira tidia wega itaskiza tune yaku *811 *261 hash reke tuigwe ure mundu akuhurira thimu ari iguaga wakorwo na skiza tune ino ya tidia wega ne thegio muno ne kurathima muthenya wakwa rathima muthenya waria makuhuragira thimu na ciugo ici ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kirio tari agukinyiria wega wake akuhonie akumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ine ciothe muturire-ine waku thiini wa ritwa ria Jesu kuamukira ciugo ici cia gukuhe hihinya *811 *261 hash eni hihinya *811 *261 hash endithagiria mundu ucio wega hihinya *811 Yes, muroreri wa Kameme TV kondo tikogere thiini wa Kameme TV ni kwe Farita Friday tunamutukanio wa DJ Giant mwenyewe na twina kamwana wa Jeni unathi na mbere na gututhakira nyimbo njega muno makiria na wega tuthi na mbere na kumunegeria mwaro athi na mbere na gututiriria ko kire na request yaku ngendo thakirwo hau rwa mugithi ndukigwithia hare thiini wa Facebook page itu niguo kamwana wa Jeni aguthakire kwa ihinda riri kamwana ya mwaro agira itho-ini na kiregerero ati muthenya ni urakinya nditikirwo thari-ini andu araya karima-ini andu othe meroreire tondu uria nie njaragia nake ni mwihokeku kirio yagira itho-ini na kiregerero ati muthenya ni urakinya nditikirwo thari-ini andu araya karima-ini andu othe meroreire tondu uria nie njaragia nake ni mwihokeku utiakwa gukenda kumwira utikagenerere tondu ona ndago no ndiukira nyimuaga ni ndathirire nyimu ndaragira matuku uthekaga mugakirikia Ngai nyamuna riria marakijukiriirwo aiyuire na ihenya urandumira bauruke niguo njurie kiuria ati ukiri mwana wakwa nugukijukirira niguo guo ngakigia na hinya wa guthi na mbere riria marakijukiriirwo aiyuire na ihenya urandumira bauruke niguo njurie kiuria ati ukiri mwana wakwa nugukijukirira niguo guo ngakigia na hinya wa guthi na mbere ciakwa ngukenda kumwira tikangenerere tuona ndago no ndiuki nyimuaga ni ndathiri
nyemundaragira macuku muthekaga mugakirikia Ngai nĩ mwona tondu wa ruo rwa muciari uiguaga ruo we ndira wona makijambia na kunjaririra nowe ni ukaga na ihenya ukadirikania ati we nowe mwakiri na hana na ndwamutire tondu wa ruo rwa muciari uiguaga ruo we ndira wona makijambia na kunjaririra nowe ni ukaga na ihenya ukadirikania ati we nowe mwakiri na hana na ndwamutire ciakwa ngukenda kumwira cikangenderere tondu na ndagwo no ndiukira nyimuaga ni ndathirire nyimundaragira macuku muthekaga mugakirikia Ngai nĩ mwona no ndiukira ciakwa ngukenda kumwira cikangenerere tondu na ndagwo no ndiukira nyimuaga ni ndathirire nyimundaragira macuku muthekaga mugakirikia Ngai nĩ mwona Ringira murango no withie na kiugo kia Ngai kiugago rikaringe nawe terere nĩakũhingũra mũrango mathire kũngĩremwo nĩ gweterera aringaringire mũrango no withie na kiugo kia Ngai kiugago rikaringe nawe terere nĩakũhingũra mũrango mathire kũngĩremwo nĩ gweterera geria ringi wone Ngai nĩaiguaga mahoya geria ringi wone namba mĩrango yaku ĩkĩhingũka nĩoete nginyagia ũgakua ngoro hoya ringi na ndũgagĩcirithĩrie ririkana mutumia wa Elikana ahoire nginya iromo ciake kĩinaina nĩoete nginyagia ũgakua ngoro hoya rĩngĩ na ndũgagĩcirithĩrie ririkana mutumia wa Elikana ahoire nginya iromo ciake kĩinaina geria rĩngĩ one Ngai nĩaiguaga mahoya geria ringi one namba mĩrango yaku ĩkĩhingũka weka ciomenya nĩ mwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcanĩ atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie nĩndũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi baba wanyu otaguo nerĩirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩ kĩwe nĩkugabu maitũ mĩigua kĩrĩa-inĩ nĩkuga maitũ mĩigua kĩrĩa-inĩ mĩigua gĩkatigua matharenda kũrie nĩki nyonaga ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mwene ndingirabu nĩnjore nĩnjũĩ we wĩ mũthomi no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithania
nega gutunyitithania fundi wa marathioni ona twakinya matuini ariyo wia wakwa anie nĩnjũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi baba wanyu otaguo ereirwo kĩonoko-inĩ ndũire nĩngonete na gĩthũngũ na ikiu na ndarika rĩu bendi wanio ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩiria nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia anionaga kũingĩra no ũgatirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Mai anionaga kũingĩra no ũgatirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Mai kaka matige tugatume nguthe buroko maindia mugatukanĩtie te no tarĩ wanyona ĩna nĩguo ngĩrĩmire wendo mũno mbere na cura ĩiga tarĩ mũnyeti ianyie mathigindi tũtwarane areke mabĩte makwa marũgĩre ndia ona kama ndutete maitho maindia kwĩra mami atĩa mahĩndia ĩtogatĩra mũhete hũkundũra higa agarirwo atĩ nĩ nabu andarama ĩgĩtĩrĩa kũhete rĩbutio kuma thoko gacura ĩiga tarĩ mũnyeti ianyie mathigindi tũtwarane areke mabĩte makwa marũgĩre ndia ona kama ndutĩcie maitho ona korwo na igana rĩu kwĩra teni atĩa mahĩndia norĩa ndĩra mũhete gũkundũra higa kawerirwo atĩa nĩ waithaka wa njeni ndĩra kũhete rĩbutio kuma Ruiru gacura ĩiga tarĩ mũnyeti ianyie mathigindi tũtwarane areke mabĩte makwa haya cia maitho iria wacigana cia maitho rĩ cigaga mũndũ ate ciĩkaga atĩa iria wacimbugaga rĩ onokorwo no ngiri 40 aya cia maitho cia maitho icio nĩcio cia gũcina njeci kĩndikana nĩ ingĩ icio takũnengera twarie baadaye maneno baadaye kiss baadaye asante sana kamwana wa Jane guthi na mbere na gutunegeria rwimbo muno makiria murari wa Kameme TV urarũigua ati no guthi tuthiĩte na mbere o wega nĩ rwimbo rwega muno makiria na ngakĩona nĩ thiĩte na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV titakũngĩ tũkũnengeria rwimbo rũrũ nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiaga na mbere no ndĩrakũnengeria ciringi 150 rĩu nĩ ndagĩka ndĩratara nĩgetha ngũnengerie mbeca ici we mũroreri wa Kameme TV ikorwo iciaku cigĩrĩ thĩinĩ wa mũhuko waku cionjorithio ũrĩa ũkwenda cokerie mwĩrĩ ngatho ũrĩa wĩka nacio it's up to you ririkana nĩ kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa ũgekĩra paybill ya 7716393 account name ũkandĩka pata na ciringi ũkaigithia 7716393 account ũkwandĩka hũthũ mũno pata ũcoke ũigithie ciringi 100 na niĩ no Ncizi Wang'ethe ngũnengererie ciringi 150 Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ na kĩgoria nĩ oĩ atĩ andũ wanyu kana arata ona arĩa we makwendete mũno makĩria no magũtigarĩrie no Ngai we wiki wendo wake ndũrĩ mĩhaka atwendaga hĩndĩ ciothe ũrĩa tũtarie mathaa me mothe na rĩrĩa mũndũ arakũhũrĩra thimũ no akorwo akĩigua rwĩmbo rwa kaba kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Shibisha na nĩgetha wamĩkĩre rwĩmbo rũrũ ndasikiza tune yaku
hihinya star 811 star 50 hash star 811 star 50 hash ukoro kiamukira kaba kwendwo ni Ngai. Rita skiza tune yaku rwa Jimmy Sibisa star 811 star 50 hash na reke tuigwe remodo akuhundira thimuri arigwaga rwimbo rukirira atia. Kwenda leo tabiraga mundu na kwenda shokia kwe kana kumenya ugonoga yule utakuwaga ena wendo ando yegekirira kwendwo niwe kwibethana thabu njitagwo Jimmy Sibisa naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendwo ni Ngai. Naguo uhoro mwega ni ati ungienda rwimbo ruru rutwike skiza tune ya thimo yaku ukuhihinya star 811 star 50 hash. Ati gwika atia uguthie thimo-ini yaku uhihinye star 811 star 50 hash. Yes, meroreri kaba gukendwo ni Ngai tondu wendu wake nduri mihaka. Tuthiite na mbere na gutirithania na kamwana wa Jane mwenyewe. Wega tumenya maundu meri kana matatu nona goria mandikaga magatheti-ini na 4 things you did not know about. Number 1 will shock you. Of course, tondu kamwana kehia karekere mehia make ni Jehova. Amen. Akuma Muranga by the way. Agwaitanga. Nikio kwaria cia maitho. Kamenya andu a Muranga tutirigithe kia muhuko. Niguo Muranga. Ndungeria one. Aya. Muranga wa kundu gwitagwo kiria-ini reke njuge kangi matho niguo andu moe muno niguo kangima mathaa metoka kiria-ini na riu agakika kundu gwitagwo Kiambuthia riu nie nyumite njiarirwo Kiambuthia Kiambuthia ndiko gicagi niguo gicagi gitagwo riri Ngai gicagi itu nikirariganira uriganirwo na ni mayoreire gitagwo Githanjagua nakwire Muranga kwi maritwa aya guini wothe wanjiririe kahinda ukite uinite gwa kahinda kaigana atia riu no njugire ndambia kuina wega na ngita no last year honestly mwaka wa 2020 niguo ni celebrated the 1 year anniversary not yet gwiciria rakinyaga kindu June niguo na no nigugika ati ni undu ati tware mundu agithia riu no maundu mangi mundu endaga tuthendi tukarehe wana no riu uria turagiri tuthiite ri no nguthingi mu invite niguo safari yaku ikoretwe hana atia safari yakwa ya rwimbo ko isaba niguo in fact before joke rwimbo-ini I was a trainer in a college. I've trained for 4 years mwarimu wa guthomithia journalism ala riu no ngikinya handu ngiigua gita ni rajita ni ragwite muno riu rira ndamioire uguo ngigo ni turakabana muthiri mwatigana ona gugituka gwitu andu othe turi nyanake ithathatu na riu ithuothe turi ahu Elija wa Jane, John wa Jane, Waithaka wa Jane, Rwathi wa Jane. Jane ni maitu Jane ni mami niwe ni gwendete muno mai matha niguo unyuothe ni family ya andu aini reke tuge uguo ni Ngai ututite uguo tugakena niguo ni muinaga mwe hamwe hihi ni tuina tu hamwe by the way mwakorana taru ira ya andu ndari onoko no kesha turari hamwe ithuothe tuinaga hari uguo tikesha turari hari uguo riri hari uguo hetagwo Mayors Resort Kayole ni tukoragwo na concert ya Wajin Brothers every Thursday na riu turakiambagia tene rira kabiu tarari kuo turabagia kindu thaa kenda tukarikia thaa imwe riu ndana riu turi murikiithagia ni kesha ya biu itugwithio ukimenya tho no turaigua nditoyera mshike no tukiri kuo mafans maitu thengio ni gutunyitira mwe karibu sana niguo tukiria cia mafans no mere kumenya rucio gathaka mwena uriku kana mundu no agukinyire ni thakaga rwimbo handu hetagwo Mutaria etagwo County Club kundi kuthia gufiririnda na mafans makwa mothe Ngai amurathime ni tondu munyitagirira it is past one hour hetuka Joska uthiaga Kamuru kahituka Kamuru ugathi Joska after Joska ni hokora handu hetagwo Mutaria na ngeithie bosi yakwa etagwo bosi gicuki niguo muthuri mwega nyendete ayo kuria mwena wa mtandaoni ni ukoragwo kuo mwena wa Facebook mwena wa kana uria mundu angenda gukinyira thini wa Facebook njitagwo Kamwana wa Jane thini wa Twitter ndoni ni ranogia YouTube ekuo YouTube ekuo ndionire nigetha ndigerie kanya ga family handu ri ni twendete ubachara muno ndecirie kuherera ikiria riu
Concentrate na Facebook na YouTube. Icio ingĩ ndigire nyanake. Kama rero ingĩte studio ka record nyimbo ciaku kana bado na no wende kuona kiroto kiu. Kiroto kiho. In fact ni recordete nyimbo ciakwa no riu ndarecordete nyimbo cia Gĩthweri. Let me shock you. My favorite songs are bongo. Ala. No riu ni gwathirio guo ngikora ndiretikirika in Kikuyu. When I sing in Kikuyu people just laugh. Everybody in the room ikara inyumba. Omokero bill hamaina ngika kavana ni rwathire muno uko nduko ni gathomithirie kaundu tiga gufocia andu kindu maraigwa matirenda mwa mathingiriria na tondu ni nyutu inagira ri nikio ndamwire kuya ngita nginyine Gikuyu otherwise content iria ndinacio ri I'm thinking to share with other young people aria mangikihota riu gucina ate waiga woinaga cia Gĩthweri ni nyina mugithi that means ni Gikuyu no ni the content ciakwa personally cia Gĩthweri na ni tukoci cietereire muno no na Gikuyu na Gĩthweri tuinire ru rwathire viral ru rwambiri hari andaigua ta wina mwito wake ni akwa bari tuinire ru nigetha tuthio nini ikana inyumba omokeo yaga omogetagiriro ondokatia Ngai nerera isiana ciani gwatia mũganio na marakaga Magai acitue matigari okerera Ngai na mũmathio thiguru no ruo orukwĩtuka idane rĩũkinya ũgeithanagia tukutetereza azũranagia athiomo ũrĩa guo ekesoire aũndũ maya no nginya makaiga tondũ nĩ marathĩtwo gũkena anĩanũre nekwĩanda wega tondũ nĩ akamaitha amatua urerorera Kameme TV. Umothe ndugamite ha Kirima Mbogo mugunda-ini witu muthaka mugunda urawigwatira na mbia cigana ciringi 10,000 tu o mweri 10,000 tu o mweri kahora kahora nginya urikie kuriha buroti yaku wigwatire buroti ya 50 by 100 mbeca itagiaga kuri Mama Mboga mundu wa nduthi mundu wa kwandikwo wira no save mbeca wigire na mugunda waku wigire na gwaku wa guikara ha Kirima Mbogo 10,000 tu o mweri site visit kana guthie kuona buroti ici ni o Saturday na tutirihagia mundu guthie kuona buroti ici ungenda gutwarwo kana kubuka gite andika ritwa Kirima Mbogo utume kuri 23934 wandike ritwa Kirima Mbogo utume kuri 23934 utige ndu githaka gukira githaka.